Tafadhali tuketi. Deacon wetu, chairman wa kanisa, chair lady, ni dati ya kigogona na waheshimiwa wetu, watu wa Dodora, mjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Happy New Year. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ okuo? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona maũndũ maritũha? Ona mwaborwo iria irarĩ mũhuko? Mũkeyũmia? Ona nĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Deacon, nidanyiha mbele ya kigogona na datea maguta na niseme asante sana for the sermon na kwa kutupatia nafasi kuja hapa ibada ya Jumapili hapa Dodora, kanisa wetu ambayo ulipigania uhuru. And your sermon on a fresh start and a new beginning was spot on. Tumeshukuru sana. Na again kwaya zetu, ngani mwede hata rwimbo muno. Tumecheza hapa, nitwanogoka. And it's a very vibrant church. Na ndimucokerie ngatho nĩ gwaka kanitha munene muthaka mwega mwihurira irui. This is a beautiful sanctuary. Nĩ mũrutĩire Ngai wĩra mwega, wĩra wa gĩtĩo, na nĩ mĩhuko yanyu, na ndĩmwĩre pongezi. Ndiko nĩ twakena mũno nĩ mahunjio macio. A fresh start, a new beginning for us as individuals and our country. Nchi yetu iko na shida mingi sana. We need a new beginning, a fresh start. Kwanza tuache uongo, tukue watu ya kusema ukweli. Ndio hii Kenya yetu iweze kwenda mbele. So sijapata nafasi nyingine kuja hapa. Mheshimiwa Gakuya alituambia tukuje hapa na tumefurahia. Chair lady, tumesikia utakuwa na appreciation day. Kama tutakosa nafasi ya kufika, huyu Mheshimiwa Gakuya tutamtuma akuje akupongeze kwa kazi nzuri umefanya. Mambo ya shule mumesema mnataka kufanya harambee, tujenge. Mimi nimekubali, mkipanga Gakuya ataniambia, tutakuja na marafiki tuchange pesa tumalize shule. Na vile nimekuja chairman, nimesikia umesema ile safari ya kwenda Meru mumewekewa na diocese 150, na wewe umesema muko na fellowship 6. Umegawia kila mtu 25,000. Umewapatia deadline ya kutoa? Nai? Sasa vile nimekuja, si ndio? Tone dage ukari. Dike kama tuwaja kama muliko kauithe toera. Todo no mundo tetaira munene muno wa kanitha uyu ri. Kamuliko kau reke ndimukuire kau. Kwa hivyo chairman kuja. Hii ni hawa watu yangu ndukametiona adururu. Kama uko na mambo mengine waulize, lakini hii ya 150 ndio hii. Asante. Nitwakena muno. Na nimwenda tũtũrĩ ũkarĩngĩ kũhoya gũkũ na kũringithia rwĩmbo. Ndĩrakena mũno nĩ andũ a nyũmba itũ nĩ kwenda rwĩmbo. Rĩrĩa arutwo aratũtangire mũrarakara ndĩramwĩra mũtikanegene. Mũkire ki. Waigua nĩ kũhiũkĩrwo rĩ.
ukaringithia rwe na ithe toguo mwikite irainwo nginya irahu-ini, ikainwo kesha, ikainwo kanitha-ini, ikainwo mucii, ikainwo irabu-ini, ikainwo matatu-ini. Tuthie na mbere nako andu ni maine tondu ithuĩ ũguo nĩguo tũhiana. Eciragia nĩ tũkumĩra tũthũkie nduka cia andũ, tũhũre mĩtoka, tũiye andũ, atĩ tuonanie marakara. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ mũno, ithuĩ tũtingĩthũkia indo citũ. Ithuĩ tũgũkira na marakara maitũ tũmaige ngoro. Mũthenya wa ithuĩ kuonania tũrĩ arakaru rĩ, ithe ndũgũgĩkinya. Ithe mũtiũĩ ũrĩa twĩkaga, tũgokĩra kenda o harĩa karebe-inĩ, marakara maitũ mothe rĩ ku katiguo. Ũguo mũthiĩ na mbere na gũkira na kũina, na mũtikarume mũndũ, na mũtikonanie kwĩna mũndũ mwĩna ũru nake, tondũ ithuĩ ũguo nĩguo tũhiana. Tũrĩ andũ ogĩ mũno, ithuĩ tũrĩ andũ mendete andũ, tũrĩ andũ mekaga andũ wega, no nĩ tũthũire kũhenio na gũkunyanĩrwo. Maũndũ maigana macio nĩ andũ a nyũmba itũ mathũire gũtũhenia na gũtũkunyanĩra. Na we watũkunyanĩra, we watũhenia, we no tũgakũrĩha. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Koguo rĩ, no tũrĩ o gũkũ, Ngai atũmenyerere. We twĩke marĩa mothe ũrenda gũtwĩka, tindaga ũgĩtũruma ũkiugaga tũrĩ a kabira. Caria andũ arĩa matakwendaga, mahaicie ngari igũrũ, ruma andũ aya. Andũ aya meciragia no andũ aya nĩ a kabira, tũrume iria ciothe ũkwenda gũtũruma. Nĩ tũgwetereire, kahinda nĩ gagwĩka atĩa? Ke tũrumwo tu na tũkire na tũiganĩre. Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea.